hinde ona tugukite rendi iguri na githe wendu twitagira mundu gwitwo reke nduthia wa Wanjiru akamwina nyimbo cia te tondu ekwambiria na HCM ukakunyagenyere kanyororoki augira nduinagio Eddie I'm telling you. Yes. Ugoka ogua ukirorete aini are no thia ororete Nkoroga now has really qualified for reserve imwe by the way. Irare cia andu acia kuru. Yes. Now he's a guy at on a taru by the way on a weekend 10 ori. Saturday niwe we muigaini na ndakuri onge na muigaini riu menyewe niwe tekirika ni irathi cia pesa andu aria meka nyamu kuruga riu no aine kiria aria moka spenders ti aria moka ga entertainment kuruga riu ni kwina comfortable ready go comfortable tondu wa class ire ikundu guriku ikundu kou andu aria makoragwo na bia ngari-ini mundu igaga bia na itagwo na briefcase ngari-ini safe yare safe ngari-ini ya muno mbeca ta icio gicikora kana ucemanie na mundu wina mbeca ngari-ini akenyua irabu icikoragwo Thika Road aca guthii uguo nginya kwa muthuri murata witu turari nake reiya muno andu acio mageraga muigaini mendia mugunda na ndaramaka wakati gambia ngari-ini tondu ni apugindo kia mbere ni aramenya ati ona pake gutie mundu ukihutia kindu giake ngari utire mucere andu akuhiothe ni moya-ine andu maragia biacara ugo magera ati ona nyuma kwendia mugunda hau hena migunda ndagurite na gukwaga ku utwarite muthuri umwe na ni agurira umwe ndakiuga ngigere haha ngihuraga rukungu yes ukaigua tareke njuke agathie ngari-ini agathie agatara uguo irabu nyingi ndu thiku ici nduonaga ikiriho na kiria na kasi no kuri ugukora ku kou half of them soja yaga bia cie kasi soja biro ogia koro kundu kuingi bathi uthiaga ici ngiri uptown ukoraga kwiritwo no cash transactions koguo nduthie murango-ini wa muigaini unjire kana ni kwandike oguo kana uka muigaini kana rendi go uka unjire ati ukawire customer ati mutioyaga kasi akamutikia kasi kira kengenyo ni ngari reka kire arucio yewe nyua wone andu by the way igua ati ni by the way ndie na guhoro wa Kenya KRA gogo dire haga na thimu safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka amukira gona yangura yakwa yes ikitika ati ni ngurehe zengeri arangirehe ng'ombe ri na indo icio ciothe no umbite ni ciaku ri zindu kuona hau na ntandira kuiya maiyo yes cita mundu uri ha mundu na mbeca iria muiyite mundu ucio ni ukorwo muiyite maiyo muno agicoka akihura raundi agicoka agiuka na igana riu akigura mugate na agicokerio cinji riu moragia atiriri mwene nduka ateire mbeca cigana yes igana na mugate na ile cia mugate tondu nä agäkua nginya mũgate athiĩ kũrĩa amemwibia bwana rĩu agũkorwo atĩ we nawe indo iria ũragĩtwarĩra Jehova ndakorwo nĩ stamina ũkera Ngai nĩ igongona rĩrĩ ngoro yakwa ndarehe no ndũkwenda gwĩka atĩa kwagarũrĩra ndũrĩ na ũthingu wa ngoro na ndũkwenda gũikara ta ũrĩa Ngai endete no nĩ tondũ nĩ ũrakĩona kĩndũ gĩtagwo nĩ ũrakĩona kĩndũ gĩtagwo na turĩa igĩrĩ cia matumbĩ nĩ ũtwaragĩra mũtungatĩri yes no structure yothe wakĩte nginya ngũkũ iria ũigĩte kũu nĩ cia ũici nĩ mbeca cia kĩ cia ũici ũcikuĩte ũguo ciĩkĩrĩte ngari-inĩ yaku rĩ ugaga mũtungatĩri athiĩ kũrĩa kĩ kũu reke ngwĩre mũthuri ndũririkanaga no aguo kũririkana by the way na nĩkĩo Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ ona kaba ũtige wana
tondu mutingigana na ndu gituika wira waku no akurehagira Ngai wa no sande akioya uguo akinenganagiriria akona he umuthi ng'ania arehe kina tariu by the way gukire ndu na mahothaga tariu tuge ikoragwo ci mbeca cia ndiru ringi maire handu ciathire cia ikurukire muthenya wa sande agithie kuhotha na no cia kwamura o icio akamura icio agatwara kigongona-ini o icio akauga tondu nacio cihara itirianirira na citiriaria ni gutua Ngai ndungicenjia andu aingi ma conformire na thi magitia u conform na Ngai tondu ungi conform na Ngai kata kiria urathie kumutwarira kiria wathie kumutegera onawe ni uwi kiagirwo giukorwo gikindu githeru na nikio tugaga thamiri yaku na we ngoro na ngoro yaku no we uwi ki urathie kuruta kihana atia atiriri tondu riu mutungatiri wake munenge wagithie wa ndeci ni turathomire haha ndikatiga turathoma kani ndirethomagira ndirika iroto-ini ciakwa ndirathomete ndumiririo niriko thikiriria ni haha riri no turacoka hae mundu gwitwo ria mundu gwitwo ti Ibrahimu koherethu acha mundu gwitwo Adamu Adamu egure mwene maundu maya mothe Ngai amerire atiriro ngithoma I think it is verse oda tiga o matunda ma muti uria umenyithanagia wega na uru ndukanaria itunda ria muti ucio ungikaria ugakua o muthenya oro ucio raigua ria mwira that is kiambiriria 2:16 kuma 15 amwira ngikaria nege katia agakua muthenya oro ucio thank you tuthie kiambiriria 3 gitiguo atia mwira atia ungikaria ugakua muthenya makiigwa mwathani Ngai agicera kuu mugunda-ini these guys were very lucky ti andu mari lucky ta Adamu na Hawa urimo macoke kuruta no ngimenya nduthikiririe the matiaro matikari riu twi mbica-ini ati ni marikitie gwika atia ni maria riu ni maria koguo ni maigua Ngai agicera ki mugunda-ini makihitha miti-ini that's the stupidity mehithire miti-ini Raigua Ngai amuria nukwirie winjaga Ngai uriire itunda riria ndakwirie ndukanarie nake mundu murume akiuga atiri mutumia uria waheire jikarage nake niwe uheire itunda ria muti ucio ndaria nake mwathani Ngai akiuria mutumia atiri wikire uguo niki nake mutumia akimucokeria atiri ni nyoka ihenereirie icietagwo the blame ngikwira ndukanarie tiri ni ukunyitwo ni kirumi ni undu waku ugutura urutaga wira wa minoga niguo wonage gia kuria atiriri haria tu amwirite atia amwirite ungikare no gukuo gakuo muthenya ucio riu aramwira atia nawe mundu murume gukwira atiri tondu ni uiguire mutumia waku wale itunda ria muti uria ndagukanirie ngikwira ndukanarie tiri ni ukunyitwo ni kirumi ni undu waku ugutura urutaga wira na minoga niguo no ungirora no thome wega ri he handu etagwo Adamu na Hawa kuingatwo mugunda-ini no anyita tondu he kindu twitaga spiritual death simply kiria Adamu na Hawa mekire the same day marire kindu gitagwo itunda ria muti ucio wa kuonania wega na uru spiritually they became dead na gutwika spiritually dead ri ni guku riu na ni uramenya ni uru tondu mbeca icio kore ciumite itionekete na njira ria yagiriire you know na watwara kigongona-ini because spiritually you are dead mundu gwitwa Adamu na Hawa marikia physically they still lived physically but spiritually marikia kuigatwo the presence ya Ngai marikia kwehera hau they became spiritually dead na ingeitu niguo tuhana na ndikio ranjira mundu ucio mukiruta murigo ugethi ukiendia ukiiga biashara ya iria ria kiria ria mburi riu na iria riu niro wacoka wakua watwara mutungate na kaboyo sande ukamwira mutungatiri ria mburi iria cietagwo saneni ndare kigongona-ini nigetha undathime bwana muramurutithia wira wa wana niki ndo tondu rakimenya nake mutungatiri wanyu nake onake spiritually ni dead ri mutingetigira muratwarana mwe hamwe murathi uramenya tereire kigina kiu Agora kunyoteira araina roria roina ngakunyotera akunyoteire taki
Nenda kumenya kure ugikorwo cirutite. Yes. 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 Mundu atiriri. Na tondu tu amwe Ethagwo gikuni kana ndutumi kana ethagwo atia? Nĩ ndutumi. Nĩ ndutumi kana nĩ gikuni? Ndutumi. Ngĩigua atĩ ethagwo gikuni stars. O kũrĩa igakorwo? O kũrĩa igakorwo. Yeah, and this young man has always qualified. Upcoming. Yeah. I know he stopped being upcoming, he came. And He arrived. He arrived. And na qualify. Yes. Akiuma riu upcoming. He qualified ati mundu uyu ona ta riu ni qualified. You know, umenyaga ni waina ta riu ungituika ati ni wa qualify kuina irabu imwe. Au ni umenyaga ni wa qualify by the way. Yes. Tondu irabu ikoragwo ihana ta reserve. Si andu amwe. Hey, irabu ikoragwo ihana ta reserve. Tau no ene hinya muno kwaria uhoro wa mafiu ati ta riu uge ati muinita eta watea oina ta John Demethi there is gakuhe JN gakuhe he JN gakuhe he muinita Tony Young ucio nginwa ya nini very young kwa ini by the way taru he muini utangitindo gitare ndigo ona nda ukuguceria customer no akwari hiti muno hiti iguru piu no adola meko matirarisoneti nake aro jepo cia kane cia juicy yes na ne mamenyerete jepo cia kule na ne yangi ona keru stiru no yang taru hindi ona tugiukite rendi iguri na githi wendo twitagira mundu gwitwo re kinduthia wa Wanjiru akamwina nyimbo cia te tondu ekwambiria na HCM ukakunyegenyire kanyororoki augira nduinagio Eddie I'm telling you yes ugoka ogua ukirorete aini are no thia ororete Nkoroga now has really qualified for reserve imwe by the way irare cia andu acia kuru now he's a guy ati they on taru by the way on a weekend teno ri Saturday niwe we muigaini na ndakurio ngina muigaini riu menye we niwe tekirika ni irathi cia mbeca andu aria meka nyamu Nkoroga riu no aine kiria aria moka spenders ti aria moka entertainment Nkoroga riu ni kwina comfortably ready go comfortably tondu wa class ire ikundu kuriku ikundu kou andu aria makoragwo na bia ngari-ini mundu igaga mbia na itagwo na briefcase ngari-ini safe yare safe ngari-ini ni hinya muno mbeca ta icio gicikora kana ucemanie na mundu wina mbeca ngari-ini akenyua irabu ici koragwo Thika Road aca uguthii uguo nginya kwa muthuria murata witu turari nake hinya muno andu acio mageraga muigai-ini mendia mugunda na ndaramaka makatiga mbia ngari-ini tondu ni kindu kia mbere ni aramenya ati ona pake gutie mundu ukihutia kindu giake ngari utire mucere andu akuhi othe ni moya-ine andu maragia biacara ugo magera ati ona nyuma kwendia mugunda hau hena migunda ndagurite na gukwa ku utwarite muthuri umwe na ni agurira umwe ndakiuga ngigere haha ngihuraga rukungu yes ukaigua tareke njuke agathie ngari-ini agathie agatara uguo irabu nyingi ndwe thiku ici nduonaga ikiriho na kiria na kasi no kuri ugukora ku kou half of them soja yaga mbia cie kasi soja biro ogia koro kundu kuingi bathi uthiaga ici ngiri uptown ukoraga kwiritwo no cash transactions koguo nduthie murango-ini wa muigai-ini unjire kana ni kwandike oguo ona tigo kana uka muigai-ini kana rendi go uka unjire ati ukawire customer ati mutioyaga kasi
akamutika akaisi kira kengenyo ni ngari reka kire arucio yo njua wone andu by the way igua ati ni by the way ndie ta uhoro wa Kenya KRA gogo dire haga na thimu dire haga na thimu ina ciake na kuri cie kaci nginya mugunda yes Wa nginya mugunda na atumia angi maimaga kire ta kuri maimaga ciama magera goku riu kuthikagiriria biashara yes no kaigua atumia makere ndwere by the way arambiririe guthie China yes ararehe carpet yo ndio ruga ararehe carpet by the way guku ngiri tunaenda road trip nitoima turathie kirabu kiki kiriku kutoka hapa twende Kilimani tunaga hapa twende Kilimani au ajai kunywa Westlands anajua tu Kilimani peke yake na Utawala kwa soja ona no igwa ga soja gitu kana kaveo no mutwe karatathi na kiria na karamu na karatathi manda gwika ne kiria ndiro ne gucenjania namba cio kiria wakiria kandika kiria wakiria kandika rucio magoranire agreement ile valenda kwandika ko script ya agreement ndo ya karamu na karatathi hemari to manku by the way ona no jikirie wakiri na bona ihinda ri ona ndemwe ri arutithie raisi turi o haha reke twandike soke tuhure mbica ndoikie rucio rucine ri yu wakorwo nayo cio mugunda wathie yes ni media ukaigua ukorania na riu indo renda guciamukira atia we koguo ri we ni ukagora haria kiria ni tugacemanio ha ngithambithia ngari undehere indo icio yes uhoro gathirira ha hau ugathirira hau you know when you qualify now to koinira andu muthemba ru tocio ri akire kuga ru no wa qualify nginya kumainira Messi yes no wa kwao yes mundu ukona igongona hau yes agagwita we niwe ugako ukiinira ageni yake exactly aratake riu tatara kuria muthoni athiaga unjire ona kona wagwite angigwita ha ena kiki agwitanira otire na kiki agwitanira ade ela imeti wake agwitira ena muini ndirenda muini no when you qualify kuina kundu kumwe ri yes you qualify completely ati undu ona mundu ucio no akuigue na group ire makoragwo menayo aratake ari angita morani atiriri na riu ri event iyo ri mungenda twite u ni kuri riu group icio na social network iyo yurenagia mungenda twite u ukaigua kwera no atiri kadira tuinire aria muigaire kurugari ni atuinire wega muno kwaja ikarimbo gake kega muno by the getagwo mahwa kadira my wife endete rwimbo ru taki na niendete kuruga muno ndari amuona riu taigwe riu ati niendete kuruga muno ndari amuona ro kuona thie na guku gwitagwo V-Sport yes ko andu aria manyua ku ni hinya muno makomena event ya gwita muini ta kuruga moragia na acio aingi marihaga na kandi ukora ni go swipe ndo go swipe na thimo boga ini andu makuaga kuona nyona mangi gumirwo ni ici ri mangi harotu kucio mazeri mangi tunyu eci mangi thie na bia haku ciothe they are paying cash yes and they are business people na ni makoragwo mari also ni patrons na bado nio maugaga uria gugwikwo yes ni uguka ona umekirire wicirie ati DJ ati hena nyimbo arahura iramakenia akauga ihorio maiga reke gukire riu mageta soja Riu mwanake ore tondu ni ithu tigakorirwo ni urehurira nyimbo ri reke kwambe gukire kidogo kwambe gukire tondu inegene riu ni ringi muno na gukahorio you metagwo patrons yes those are patrons yes andu mundu thiaga hau by the way ona no athie na atige andika kana atige acaina mbiru iyo yes akamicaina na thutha uguo nyita ni akariha no nginya akariha nginya tiro akoragwo nayo ndari kindu atari ona no ndwende hau ona magitaga nginya manager nyumba mana ka event atiriri
Nĩ ndokĩra ĩno ndona ta kĩndũ ndĩratigire kũu ta ndorera nĩ ũratigire nyamũ ĩrĩa ũranyua nĩ ũratigirie nuthu cuba nuthu mbiro ona mbiro ndĩrona ta itanarĩha ona mbiro ndũnarĩha ũrakiuga we ndũngĩkĩũrio nĩ mũndũ gũkũ njũkĩra nacio cierĩ kĩnuthu na mbiro na cindehere oya nduthi orega mũno tondũ kĩndũ kĩa mbere ndũkaigua makĩnegena hangĩhĩngĩcana handũ nĩ macobaga magacoka gũka gũkwĩra koguo tikagio cuba mũthoni aca atĩ kana wonage andũ maranyitwo ũguo makĩrutwo nja koguo tikagio cuba kũu andũ arĩa makoragwo mathiaga kũu irabu-inĩ ona ndũngĩigua atĩ mũndũ agĩcongoirana kana ugage atĩ anga mũtumia wakwa ndĩramũkorire na ng'ania kana mũthuri wakwa ndĩramuonire na ng'ania ndeto icio ndũngĩcigua kũu arigwa mara ndikwĩrĩga icio nĩ cia Thika Road ũnyuaga mũciĩ wa mbere ũkaigua ngĩgerete mũtwe igũrũ waku mũtumia ũrenda kũraga mũrũme amũkora na mũingĩ amũkora na mũndũ ũnyokoraga even the choice of the artist nĩ dictatagwo mũno nginya nĩ patrons yacio exactly what I'm talking about kũrũga kũu tarĩu mũigai-rĩ nĩ mũcaimo wahome wa maingĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagĩ onake nĩ arakwaribaire kũrũga Siko Baby nĩ ũkĩũĩ gĩtũmi tondũ nĩ ũndũ nake aitua kũina nyĩmbo cia tene cia Queen icio kũina ciothe na ũngĩ there has to be somebody else na there has to be somebody else no ũcio ũngĩ wahome nĩ wacio nĩ wacio makoragwo me kũu rĩu na kĩa Rũtara nĩ ta nĩ anithemu kũu athiaga stage atumia othe magokĩra ũngĩtwara kĩa Rũtara kĩrĩa ona ũngĩmũtwara tuge ona ũmũtware Jambo Grill gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩũkĩra kũu ona ũngĩmũikũrũkia Roasters tirĩ mũndũ ũgĩtindanĩra ũigua makĩũrania atĩrĩrĩ ni nani huyo no Roasters andũ arĩa mathiaga na harĩa rungu-rĩ acio nĩ ambiũki matirĩ mũndũ ũngĩ moĩ acio matirĩ mũndũ ũngĩ moĩ ona matingĩũkĩra acio matirĩ mũndũ ũngĩ moĩ atĩrĩrĩ ta imagine patrons marakũhe nginya mbeca cia kwenjwo acio ũngĩmatwarĩra mũndũ ũngĩ tigambiũki rise up uga makiuga atĩrĩrĩ uga makĩtwoga atĩ ndũ ũyũ nĩ warikana my first born ndokaga gũkũ ndĩ ihu rĩa ũyũ rĩu nĩ first born yake ũko US ndaguo ndambirie gũka gũkũ ndokaga gũkũ ndĩ na ihu rĩa ũyũ na no ũyũ watũinagĩra rĩu okĩte holiday atwara mamu wao out atĩ ndĩ na ihu rĩa ũyũ-rĩ nĩ kũririkana ndokaga gũkũ nahe tũmĩtura twarĩaga gũkũ twega taki no tũraga ũkaigua ũria ko tũraga gũkũ Mbiũki agacoka mũndũ akamũrutĩra ndora akamũrengera ndora agacoka akamũrengera ndora 200 nĩ cia kwenjwo acio metagwo patrons patrons na kĩrabu gĩa patrons kĩu nĩ gĩa kũra kĩu gĩtirĩ hingo gĩcokaga na thutha kĩagĩa na andũ acio metagwo patrons no okorwo nĩ aya angĩ metagwo walk-ins mahana tarĩ thibitarĩ wa outpatient mokaga maigua kwĩna rwĩmbo magoka gwakwa gũtirĩ rwĩmbo ndũkamona rĩu acio rĩu you don't back on them you don't back on them but asante sana kũrũga wakigua na rũciũ kũrĩa kwa Ushindi mena mzima rĩu ũkĩona ũini ndũtwarĩte kũrũga ũru ndũmũtwarĩte ũru na ũmenye nĩ warehaga Wanjaro kũrũga hĩndĩ ona ndainĩte arehaga Wanjaro arĩ backup na kamondo atatigaga Wanjaro kamondo ndoro ĩrĩa andũ acio marehaga Nairobi ya tĩri mũtune ndũĩ matũkoraga harĩa twĩna kamande acio nĩ andũ a mbere kuona mekĩrwo cai mũhiũ magetia ikombe cia kũhorania kĩmwe kĩna maĩ mahehu mahorie na maĩ mahehu mahoragia kũrũga na Wanjaro acio nĩ andũ arĩa mbere njũĩ
marehire ndoro ya kundu gwitagwo Gaturi Nairobi. Yes. No, they were not jokers. Yes. Yeah, kuruga and he's really done very well. Na akarugama steadfast. Na gwe sustain ihinda riu riothe agakorwo ati no arugamite. Exactly. No akigwa riu ni atobokete riu kuina kwa mundu gwitwo ria. Soja. Muigai ni wakimenya mundu ucio riu ngari yake ni ekire. Ni akurire. Ni akurire riu tondu kuu no ho arigua ni etwo magongona. Mamisi. Mamiti. Mathemba Gurario nyamu ĩno ĩngĩ ĩtagwo atĩa ciana ciahĩtũka ĩyo ĩtagwo ciana aini maita merĩ ĩrĩkũ ĩno ma graduation ĩni tondũ gĩtagwo aini maita merĩ nĩ ũndũ wa aciari na nĩ ũndũ wa graduate nĩ ũndũ wa graduate na ageta wa DJ wa rika rĩake DJ betaga DJ ũgacoka ũgeta mũini we nĩ ũndũ wa athuri arĩa andũ arĩa magĩũkire rika rĩaku ũtuĩka entertained. Yes, exactly. And ego no tukiroretwo na wake graduate thia riu ndungituika ati ugutwitira Sesimo hivi Sesimo kana ai muini ure DJ aka dictate ni wangari waku niwe oka dictate. Yes, auge dictate o niwe turenda nawe riu ugicoke riu ukirore riu nyone andu arata akwa ni ndia karora ale marenda wahomo wa maingi utwitire kana kuruga kana njagi It happens, by the way. Yes. Asante sana nimetaba Naikuru ria ko we Naikuru andu regwa ndukwenda biyo gwika ati kuriha na we Naikuru tondu ndresi ya marori uguo ni agikuyu na riu mugikuyu na githe ndurakimwikira mathabu kuma Naikuru gucoka na guku acia angi mena ku mbere ri matina problem ndiwe ka mena problem no ko mena yo ri no ko nao ni meritwo tariu ko ni mundu wikire ari mundu wi tuge mundu wi githumo na ndarenda kuriha ri irakinya kwira ndoreti irakinya na kwa kama usambiti na kuaganira kwira kinya na ku no ni maraheana ya makauga atiriri agikorwo we Naikuru na ndrenda kuriha toro ya guka Nairobi. Yes, they don't have a problem. It's very much in order. Very much in order. Wakinya haria twitaga kiria ri wakinya haria Naikuru haria kianda ri planeti ri we utonyere ha igirira hau tonyera hau okay. Yes. Ohutie ki? Karau. Ohutie karau. We riu newe na karau. Yes. Waigira riu karau ri. Hituka. We ukai. Tuwacoka girigiri. Ukai engineer. We engineer ukaumira magumu. We oyathika. Utana kiriha. Tunare. Unfortunately. Magikinya kurihia ya Naikuru. Na ne maugite ri athika rodi na mata kurihia. Ma thika rodi magira magarihia iguru. They will be charging the overpass. Bethe karudi ni turakirwo barabara kuma kiria kuma thika ya iguru abo iko juu. Yes, iroka yuke ginya town another stories no basically no you know undu uwikirire thiini wa ngoro yaku no ugite gutire kindu kia bata ta kiu tondu in fact let me tell you nigetha undu wikike ri muthuri ri nigetha undu wike atia wikike ni gutanywo it has to be an idea in your brain. Yes. Or in your mind. No anyita ucio ndu wa mbere an idea in your mind ucio ndu wa mbere undu ucio ngi wa keri ndo nginya wario no anyita step ya keri koragwo gwika atia kwaria undu ucio no nginya wike atia waria ugwo step ya gatatu ri simple implementing doing it. Yes. Yeah. Kwa step almost tari maundu tari gwakirwo barabara ya kiria ri iyo raiga overpass ri to that is already done. Yeah. Ina atheka to that already done. Atiriri mundu ucio maidi ni ekirite ri koguo ni eciritie ni augite ni gigitigarite he maundu macio matatu koguo to that is already done. Implementation is just a that of and that is the most important thing. The road. The implementing. Leo kwa guari na ketuge atiriri kazi inaendelea. Hiyo barabara kuna contractors on site. Things are rolling. Are moving smoothly.
gwatuĩkĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrĩka by I think nĩ mweri wa 6 kana mweri wa next year. Yeah, I think andũ yatarĩrĩirwo ndirathiĩ mũno ihinda iraihu and I tend to think we are still on course. I'm telling you stop. Ni that's what I mean. Ati barabara ĩyo niĩ nake Ngai nĩ andeithagia. Ũkona barabara ĩyo niĩ tondũ rĩu ndikĩhikanĩtie na kũu ndiana tawe ona andũ aingĩ arĩa njũĩ tigo we wĩ mũtumia wakwa raithi kuria wathogoria ũgũranĩte gwakwĩra hao mũndũ ũgwĩtwo Akaba agũranĩte o haha kĩrĩa nĩ barabara ĩyo ya mwena ũyũ ũngĩ Kanji tũrathire haha kĩrĩa haha tũrarĩ Gatanga. Yes, Gatanga. Rĩu tiga ũyũ ũngĩtũma tũhie mbeca mwena ũcio Rogo gĩtũma tũhie maũndũ marĩa matigarĩte na kũu nĩ manini mũno magũtũma tũhie mbia no tũmakuhĩrĩria na gũkũ gũkĩara rĩu ũgona yakwa ndĩrona ndĩngĩkũ-affect mũno ndirona na tondũ ndiũĩ rĩrĩa akarĩka rĩ tondũ mũngi ndoĩ ũrĩa akerwo rĩ ndiũĩ rĩrĩa akarĩka I don't know no kwĩrwo nĩ kũrĩka ta rĩu ona ũngĩra barabara ta ĩno yambĩrĩirio nĩ Uhuru rĩ ĩno ya Marũa ĩno Ken Marũa even as you are speaking it is not yet completed yes ũmenye barabara yambĩtio nĩ hĩndĩ ya Uhuru rĩu twĩna mĩaka ĩngĩ rĩu ĩna ya mũndũ ũgwĩtwo Ruto na no ĩrakwo so you never know ĩno nayo kana ĩgoka kũrĩkĩrĩrio nĩ andũ angĩ who knows rĩu koguo reke tuge sisi ni mambo tu ya kugonja tuone no rĩu hau hangenia nĩ atĩ thirikari ndĩrenda itherũ haitaki mchezo na ndĩrakũgiria we wage kũrĩha ndĩrakũforce ũrĩhe nwanyita ndĩrakũforce angĩkorwo ndũkũhũthĩra nyamũ yao as long as ndũrahũthĩra barabara ĩyo rĩ kwĩna njĩra ingĩ nyingĩ mũno na itigũkĩhingwo atĩ tondũ kwĩna bara na itirahingwo atĩ tondũ thirikari nĩ ĩbatairio nĩ mbia icio ciaku mũno atĩ nĩ ĩgũthiĩ kũhinga ĩtigie atĩ oyo aca we mũikari wa Naikuru ndagĩtarĩ Kamau witũ wa Lanet tondũ nĩ njũĩ we wĩ thĩna ũcio wakugua kĩndũ gĩaku kĩrĩo nĩ thirikari nĩ ũrĩ ruo ona ega erimĩrĩro rĩa Lanet na rĩingĩrĩro we ona thabarĩ yaku nĩ hũthie tondũ andũ ha gũcokaga na highway arĩcokaga rĩu na mwena wa Kau ningĩ ona no ũndũ ona no ũgĩũkĩre Njĩrĩ ũkĩre ũigĩrĩre kĩrĩa ũigĩrĩre hau Lanet ũthiĩ nginya Nyahururu ũkĩre Mũiga kũrĩa kĩrĩa ũkĩre ya Mũiga nĩwe ũcio ũhutie Nyĩrĩ taũni ũgeithie andũ kũu ũke kahora thĩna Karatina rĩu akĩhutia Karatina rĩu na ndũkũrĩha na thirikari ndĩkũmenya uma na kũu there is still an argument na nĩ argument ĩkoragwo ĩ njega mũno atĩ barabara icio itigwo gwĩkĩrwo tolling for a reason atĩ barabara icio irakwo na mathirĩ make kana magoti make marĩa mekũrĩhwo nĩ Kenyans no you end up paying for those debts tondũ ũiguaga okorwo nĩ ta maguta mothe okorwo nĩ maguta ta ma ngari wagũra hena mbeca ciĩtagwo road levy hau na ĩkorwo ĩgĩcunjĩ kĩnene mbeca nyingĩ mũno harĩ rita ĩmwe ndatigĩte cia ciringi 18 no nĩ njiguaga rĩu anga nĩ ciarorire 30 harĩ rita ĩmwe koguo nĩ tondũ wa nĩ hena bara ĩyo ũrahũthĩra nĩkĩo kĩratũma ũrĩhie igoti rĩu ũcoke ciake barabara mbeca icio ucoke wĩrwo ũrĩhe kũmĩtũmĩra kũu nĩ ta mũndũ akwĩrĩte ũgũre matatũ ũkagũra matatũ agagwĩtia agakuaga nayo na onayo waingĩra ũkarĩha no agekĩra mbia mũhuko waingĩra agakũrehera ora mwana karibu sana